Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Not me nĩ moĩ atĩ Karagu Muraya is sick and he is unwell. Thengia wake gũkorwo arĩ gĩtĩ kĩa mbere kũrora na make sure the trending boy Maina who is still ill nĩ ahona, na nginyagia nyũmba yao ĩrĩa ĩrakwo nĩ yakorwo ĩkĩrĩka. Wiki ĩno Karagu Muraya nĩ arakoretwo agĩta arata ake a hakuhĩ mũciĩ gwake makorwo makĩrĩa mbũri hamwe, na nĩ mbũri arauga arakoretwo agĩtugwo nayo, no ndagĩtarĩ arakorwo akĩmwĩra ndagĩrĩire gũkorwo akĩrĩa nyama mũthemba wa red meat kumana na ndwari yake. Na kũringana nake ndwari yake ĩratũma aimbe magũrũ in a way atangĩhota gũkorwo agĩkĩra iratũ. In one of his posts andĩkĩte akauga hii miguu na ipone sasa, kusema ukweli inasumbua. Akĩhithũria ndeto makĩria augĩte nĩ athiĩte thibitarĩ na ndagĩtarĩ akamũkania kũrĩa red meat, akiuga mũthemba ũcio wa nyama nĩ ũrarehe ndwari ĩno kana nĩ ũracangĩra mũrimũ ũyũ wake wa kũimba magũrũ. Na even you see some pictures arĩ mũciĩ gwake, twana twake tũkĩmũthambia magũrũ, na nĩ ũkuona magũrũ make nĩ maimbu, na nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa ndwari ĩno yake. Na oro hau nĩ arakorirwo akĩnote ũhoro wĩgiĩ mbũri ĩrĩa arakorirwo akĩheo, akauga atĩ Pastor Ben guka wa Nairobi Muthee Ngei wameniletea ingine na daktari alisema nisikule nyama tena, kuja na marafiki mkule, tio horo togo kinya ndeto icio hau. Make sure ni wa subscribe na wa turn on your notification. Tushamane na wa next one.